Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ndina hinya wa Ngai na ngerigirira Ngai maundu-ini mothe. Ni njui ni watinda na thayo, ona ni ndatinda na thayo, na ndatinda menyereirwo ni Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, na ndatinda menyereire uge wa Ngai. Nawe ni njui kuria watinda ni watinda menyereire uge wa Mwathani, na ni watinda menyereire kiugo kiria kio kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Rekei tuhoe. Ni twagutia muno Ngai wa iguru, na ndakwambararia muno Mũrĩithi mwega. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuritwo ni tha, na wi Ngai uyuritwo ni utugi. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu waku, na hinya waku ni muingi iguru ria maundu mothe. Niwe uhuthagia mbara citu, niwe utuheaga ugi wa gucirua, na niwe utuheaga ugi wa kuhotana, niwe uheanaga njira iria andu aku mekugerera. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uyuritwo ni tha na utugi. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana, na ndetikia wi Ngai hamwe na ithui. Ni utindanitie na ithui maundu-ini matiganite, na ugatindania na ithui wira-ini utiganite, no Ngai ni thengio ni tondu wa gutugitira na gutumenyerera. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni utuhotanire. Ni thengio Ngai kigongona kia ma ni tondu ni ruite mbara citu. Ni thengio we utari hindi ucenjagia, ona we utari hindi ugarurukaga. Ni thengio korwo wi Ngai witu ndagika-ini no na ithaa riri, tugithie na mbere na guthikiriria kiugo giaku, tugithie na mbere na kurutana, tugithie na mbere na guthoma, tugithie na mbere muthamaki wa thamaki na kumenyerera ugi uria wi waku. Tuhe roho wa ugi no menyo no tauku, nigetha kiugo giki gikorwo kiri na uikaro thiini witu, kiugo giki gikorwo kiri na uhotani thiini witu, na kiugo giki gitukure na giturute guikara wega-ini waku. Ndaria kirathimo kuri aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya, ndaria kirathimo ona kuri aria mari thiini wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite. Ndaria kirathimo matura-ini maria mothe mari, o haria mundu ari. Kirathimo kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kimukinyirire. Tugithie na mbere na urutani uyu Mwathani, itikira gukorwo wi Ngai witu na witikire gukorwo wi muhotani. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arogocwo muno, Ngai witu aroneneha. Twi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na Ngai ni atwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai ni atwihokera muthenya uyu, Ngai ni atwihokera ihinda riri, nigetha tuthie na mbere no rutani wa Ngai uria aturekereirie, nigetha tuhote
kumenya na gutaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na tugathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14, na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma, na no tũrathiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda. Nĩtũthomete tũkaria ũhoro wa andũ, ũhoro wa andũ gwĩthũkia, ũhoro wa thingi, tũgataũkwo na tũkamenya ũrĩa Ngai witũ arenda igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũrendwo tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi, nĩgetha tũhote gũkona ũthamaki wa Ngai. Nĩ njũririo kĩũria ũhoro wa Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe atĩ Gatũrũme athiaga rĩ, nĩ kuuga atĩa? Na nĩo marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Rĩu mũndũ ũyũ akĩũririe kĩũria atĩrĩrĩ, atĩ Jesu Kristo tondũ nĩ akuire na akĩriũka na arĩ matu-inĩ rĩ, kagwĩ kũndũ kũngĩ athiaga? Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa guothe arĩthiaga rĩ, nĩ kuuga atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kĩũria kĩega, tondũ mũndũ oragia kĩũria kũringana na harĩa aritũhĩrwo na harĩa amenyana. No ho ndĩna ciũria ingĩ nyingĩ, nĩ nyonete ciũria nyingĩ na nĩ njũĩ ciothe Ngai nĩ egũtũteithia na tũkũhota gũcicokia, nĩ tondũ maandĩko meho. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nakĩo no kĩũria, no kĩũria ngwĩciria kĩa mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, athuri acio rĩ, kana andũ acio rĩ, nĩ marĩ na ciana mangĩtaranĩrio nacio ĩ, kana nĩ andũ matarĩ na andũ ao, kana mena andũ ao, nĩ andũ a kawaida ĩ, kana ti andũ a kawaida ĩ, nĩ andũ ta ithuĩ? Andũ acio thingi rĩ, andũ acio 144 rĩ, nĩ andũ ta ithuĩ? Bwana asifiwe sana. Na ũgakĩona no kĩũria kĩega. Nĩ harĩ kĩngĩ njũrĩtio ngoria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ? Tondũ na nĩma maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu. Nĩ rũrĩkũ rũrũ rwĩmbo? Ũngĩona rwĩmbo rũrerwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrwĩruta, wĩtĩkie ũguo? Bwana asifiwe sana. Na okay, na koria atĩrĩrĩ, ti nyĩmbo ici cinagwo cia kũgoca Mwathani? Aya aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani no mahote kũina rwĩmbo rũrũ? Matingĩhota, tondũ acio me thĩ na mataranĩirio na ithuĩ. Aya nao nĩ arĩa me igũrũ, aya nao nĩ arĩa morotetwo, andũ 144, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũina, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo wĩ mũhuro wa riũa. Ũguo hau wambe ũnyite ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ha ciana, waigua gũtuĩka ha ciana hatirĩ ciana, waigua hagĩtuĩka ha rwĩmbo nĩ haritũ, ti nyĩmbo ici tũinĩte kana iria tũinaga, na rwĩmbo rũrũ nĩ rũritũ, na nĩ tũkũmenya ũhoro wa rwĩmbo na ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo rwĩmbo rwa Suleiman, no ũciinĩire mwendwa wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rwainirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Miriamu thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. He nyĩmbo nyingĩ mũno thĩinĩ wa Old Testament, nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga na tũrore kana harĩ handũ ingĩ tumĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũini ũyũ.
Bwana asifiwe sana. No rwimbo ruria rurainwo ni rwa kiugo kia Ngai, ni rwimbo rutheru, na gutiri mundu ungihota kwiruta rwimbo ruru rurimi-ini rwake. Bwana asifiwe sana. Hau nyite muno. Na kuria guothe Gaturumi athiaga, kuria guothe Gaturumi athiaga, gatagati-ini karire Jesu ari muhuro wa riua, uira wa mani ati oimagwo thutha ni kirindi giothe. No aria makoragwo mari front line ni arutwo ake. Bwana asifiwe sana. Araika Ngai matiamutiganagĩria. Rĩrĩ Jesu Kristo mambatire kĩrĩma igũrũ kũhoya na mũndũ gwĩtwo Simeon Peter na John na James, kiugo kĩa Ngai kiugaga mambata arutwo aya nĩ kũrĩ maũndũ maguũrĩirio, nĩ kũrĩ maũndũ monire. Nĩ monire mũndũ gwĩtwo Elijah na makĩona mũndũ gwĩtwo Musa. No andũ atondu marĩ na roho mutheru wa Ngai magĩtaũkwo ũyũ nĩ Musa na ũyũ nĩ Elijah, na marĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mahinda marĩa Petro aririe na Jesu amũrire ciugo ici, Mwathani, kaĩ gũkũ tũrĩ nĩ kwega-ĩ, nĩ twake ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, kĩa Musa kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe. Gũkũ ithũnũ ciakagwo nĩkũ? Nĩ kĩrĩma igũrũ. Mwathani arogocwo. Andũ aya matingĩaikarire ithũnũ ici tondũ rĩrĩ nĩ marĩkĩtie kuma thĩ ĩno ya Ngai. No andũ aya nĩ tondũ wa roho mutheru, andũ aya nĩ tondũ nĩ makuĩte marutĩire Ngai wĩra na matungatĩire Ngai, andũ aya tondũ nĩ makuire mamenyanĩte wega na Mwathani, Elijah, mũndũ gwĩtwo Musa na andũ arĩa angĩ. Ũhoro ũcio warahũragwo nĩgetha ũrute atũmwo na ũmekĩre hinya, nĩgetha mataũkwo andũ arĩa theru matikuaga, mĩoyo yao ndĩũraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa ũkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ka mahoya nĩ kũguũria maguũragia maũndũ marĩa me thĩiniĩ. Na tondũ marĩ kĩrĩma igũrũ kũhoya, makĩguũrĩrio makĩonio ũyũ nĩ Elijah na ũyũ nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio wa kuuga gwakwo ithũnũ ithatũ, ũcio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũtarĩkĩtie wĩra. Na ngwĩciria hau nĩ gũtaũkwo. Petro ndarĩkĩtie wĩra, no nĩona na nĩaguũkĩrwo na nĩamenya. No ndaririkanaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mahurũkire, matirabatara ithũnũ kũrĩa matu-inĩ. Ũguo-rĩ, ũtheru-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩguo wa mbere gũtwarana na mũrũ wa Ngai kũrĩa guothe arathiĩ. Araika Ngai-rĩ, arĩa me mĩtũkĩ-rĩ na arĩa nene-rĩ, nĩo marangĩraga, nĩo matwaranaga, nĩo marutaga wĩra hamwe na Kristo. Tondũ nĩ ndagũtarĩria na ngĩkwĩra araika wĩra ũrĩa makoragwo mahetwo. Na nĩ ũkũndirikania twathomete Revelation cigana. Bwana asifiwe sana. Ũguo igũrũ rĩrangĩragwo nĩ araika a Ngai. Thĩ ĩno ya Ngai ĩiyũire gĩko, araika matingĩtũũra gũkũ. Na nĩkĩo kuona na Jesu Kristo oka ndaikarire, nĩ kwambwo ambirwo. Na tondũ okĩte ta mũndũ, ndaikarire ta mũndũ, aikaririe Ngai. Maũndũ marĩa ekaga nĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na harĩ mũthuri ũnjĩrire nĩ ekwenda tũtarĩrie hanini mũno hau ũhoro wa kaũgũ. Kĩũria kĩu tigane na ũrĩa kugĩte. Oririe atĩrĩrĩ, kaũgũ-rĩ, no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ guoko, no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ kũgũrũ, na no ũkorwo waciarĩtwo ũtarĩ maitho. Ũcio nĩ ũgũ kana nĩ wonje. No ũkorwo ũtarĩ guoko, no ũkorwo wĩ thĩiniĩ wa gũkorwo namba-inĩ ĩno ya 144. Ta
tareke nguire andu marona tari hindi na beno ira register andu marona tari hindi andu aya mara confirm makona ta mangiingira ho namba-ini ino ona tukiaria na mundu ri arakwira ati ndeririria gukorwo ndi namba-ini ino 144 Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Yoguo Simon kama waroiga niguo Isaia yugite. Maroho maria ma Elijah na mundu gwitwo Musa ni kwarahurwo marahurirwo kuria makomete na kuria mahurukite. Bwana asifiwe sana. Maroho ma andu aria atheru. Uhoro wa wonje na kaugu wonje wa mwiri guciarwo wi gitumumu guciarwo wi kionje tari kuguru kana utari guoko. Bwana asifiwe sana. Ucio ni wonje ati mundu cia ciarirwe kionje mundu cia ciarirwo mutumumu na nitwirigite guthoma tukaigwa mundu woririe Jesu Kristo no wehitie gatagati-ini ka andu aria othe maciaritwo na wonjeri no koragwo ehitie no Jesu akiuga hatiri mundu ona umwe koragwo ehitie. Ndona ni Revelation 8 gutiri mundu ona umwe koragwo ehitie. Maundu macio andu acio maciaragwo uguo nigetha magocithie Ngai nigetha mawiko na hinya wa Ngai wonekane. Uguo uyu ni wonje uria aciarirwe kionje ndari kuguru aciarirwe gitumumu aciarirwe atari guoko. Bwana asifiwe sana. Aciarirwe atari maitho. Mwathani arogocwo. Ucio ni wonje. Tarekei tuhuthire kiugo kihuthagirwo ni mundu gwitwo kuherethu no nyite muno. Uhoro wa mundu waciaritwo atarie tatari mukinyu ni gukoragwo na andu akurindo. Bwana asifiwe sana. Ni gukoragwo na andu akurindo na ni marindagwo na makarikia no kuherethu nionete uhoro wa mundu guciarwo atari mukinyu na ni aritie. Bwana asifiwe sana. Ni uthio gakoraga mundu ucio gugituika ni aritu mawathe tuingi ni aritu maundu tuingi no ni ukoraga wandu angi ni agima fiu ona ndungihiuha kumenya. Uguo gatagati-ini ka wonje na ugu na gatagati-ini ka andu aria matwaranaga na Jesu Kristo we niwe utwaranaga na Jesu Kristo na niwe ubatie gukoragwo uthingu-ini na utheru-ini na uhoro uria wi wa ma nigetha wonje uyu ndukoneke wa mehia nigetha wonje uyu ndukoneke ugu uyu ndukoneke. Ugu ni nyonaga ni waganu ni kuri ugu wa waganu ni kuri wonje wa waganu. Bwana asifiwe sana. Tariu ni kuri mundu wonjirie mugima akiregwo kuguru akiregwo guoko na mundu ucio aciaritwe mugima mundu ucio aciaritwe mugi akiritira iguru. Wonje uyu wiho mithemba miingi na ugu wiho mithemba miingi. Bwana asifiwe sana. Na uhoro wa gutwarana na Jesu Kristo ni thiri nene muno. Uririkana kwi mutumia wa kuumirwo nyina wa ariu a Zebedi. Uguo ni muka wa Zebedi atwarire Jesu Kristo prayer request akamwira Mwathani no nyende mwana umwe wakwa gaikaraga mwena-ini wa urio no cio ngi mwena wa umotho. Ngai witu ni mwihokeku. Jesu akimwira menyaga uria murahoya. No wona ona akioiga ati ti wira wakwa kumenya na ni murio wa Ngai ti wira wakwa kumenya no rikaraga mwena wa uria agatwarana nanie no rikaraga mwena wa umotho nigetha agathianagia nanie.
Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa gutwarana na Ngai, uhoro wa gutwarana na Jesu Kristo ikoragwo ari thiri nene muno. Na Jesu we akiuga nyitinie ndina uhoro ucio wa kumenya no gaikara mwana wa motho na no gaikara mwana wa urio. Menyaga uria murahoya, tondu maundu mangi ni maritu muno na metheinie muno, na ndungihota kumataukwo utaguuririo ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo no nginya uguuririo ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nginya hau ndiuritio ciuria ingi no icio, na nindiramenya no tuguthie tugicicokagia kahora kahora nigetha mundu wothe athie ki understandaga, na andu ani merirĩirie gutwarana na Ngai. Na uhoro wa rwimbo ruru ni rugiite andu, nao ni ta rwimbo rweru mainaga membere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya ciumbe iria inya imuoyo na thuri, na gutiri mundu ungihota. Uraigua sentence iyo iroiga ati tongwiraga atiriri ugithoma ri ukamba kuona sentence iri iroiga atiriri, nao ni ta rwimbo rweru mainaga membere-ini ya giti kiria gia uthamaki na mbere ya ciumbe inya iria imuoyo na thuri, na gutiri mundu ungihota kwiruta rwimbo ruru. Uguo rwimbo ruria rwainagwo ri nitwaritie uhoro uyu thiini wa ona wa revelation iyo ino ndi andu marahana ta marariganirwo niki. Rwimbo ruru rwainagwo ri rwari rwimbo rwa ihinda riu, no ririkane ciumbe inya iria imuoyo ri ona cio ni cieigire. Ni ndaguthomithirie ngikwira ciumbe inya iria imuoyo na thuri aria 24 riria monire uria gwathie uhoro-ini wigie Jesu Kristo, uhoro wa kumethura tutembe, maigire rwimbo ruria rukuru thi. Ithe tiguo twathomire na unjire twathomire ha, makiiga rwimbo ruria rukuru thi, magithengia rwimbo rukuru tunuiri twao, makiambiriria kuga we ni wagirire, makigia na rwimbo rwa kirikaniro kieru. Ruru Johana aruiguire na akirutaukwo ni tondu ni erirwo andika maundu maria matari hindi mategukinya na maundu maria matari hindi matekuguranirio. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka maundu maya ma rwimbo ruru uririkane ona ciumbe iria inya imuoyo hari rwimbo mainaga rutaiguikaga, no mandiko makoiga rwari rwimbo rukuru, makiiga rwimbo ruu thi makiambiriria kuina rwimbo rwa gaturume. Bwana asifiwe sana. Makiambiriria kuina rwimbo rweru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, guthera we ni wagiriire ni Bwana asifiwe sana. Johana akiruigua na niwe ugite rwimbo ruria mainaga rukuru ni maruigire thi magitikana na rwi. Uguo ni kuri na rwimbo taru nawe wi wiki ri wi bafu to ndimenya niki gitumaga andu maine me bafu ri ukoraga wi bafu niguo ratunga nyimbo na oima ukariganirwo. Ndimenyaga ruriganagira niki rwimbo ruu waina ukariganirwo, no wi bafu ukuruinite no karumaniriria korasi, na tondu ringi matiririkana kurekodi ri nikio nyimbo icio evaporataga ndikane thimo andu marikingiraga nayo bafu. Bwana asifiwe sana. Ukaigwa wina rwimbo rweru uraina na rwimbo ruru ukaigwa ni urarikira thiini waruo, rwimbo ruru ukaigwa ni ruragutara ona ndurenda ruthire kanua-ini gaku. Nyimbo icio ni cinagwo. Uguo ngikorwo ithuĩ ni tuinaga turi andu ri iguru ringigikiririria kuina atia rwimbo ruru kwaya gukorwo ni rwimbo rwa Roho Mutheru, rwimbo rwa ministra meciria maku, rwimbo rwa ministra ngoro yaku, rwimbo rwa ministra mwiri waku. Na ni ukoraga ringi ona ni raina rwimbo rwa mundu no kaigua gwi kundu ureikirira ciugo kana uraino uria ruri. Bwana asifiwe sana. Uguo rwimbo ni rukagira mundu na njira ya maundu matiganite. Riria mundu ethi muno abataraga rwimbo rwa kumwambararia kana rwa kumumiriria. Riria mundu e bara-ini nditu muno enda kuigua nyimbo cia andu aria mahotanirwo. Joshua rire Ngai bara, to nyimbo ciothe ni ikoragwo na meaning. Joshua rire Ngai bara ya neneha
riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Rĩu nĩ rwĩmbo, icio nĩ ciugo ciaririo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Joshua. Naragia ciugo ici hĩndĩ ĩrĩkũ? Rĩrĩa ruo-inĩ, rĩrĩa mbara-inĩ gatagatĩ, akĩona nduma nĩ yambia gũka. Nake mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai. Ngwĩciria thĩna-inĩ ta ũcio wa Joshua, kana Ngai akĩmũhe revelation ya kũruta rwĩmbo rwa gũtũteithia ũmũthĩ, nyĩmbo cia kũguna maroho. Agĩkĩina Joshua erire Ngai mbara yaneneha, Joshua erire Ngai mbara yaneneha, riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ rũkaga rwĩmbo rwa kũgoca. Gocai Mwathani wa theru. Tarĩu rwĩmbo rũu gocai Mwathani wa theru, ũngĩrũina wĩ wiki, wĩna presence ya Ngai, ũkĩraga na ũkambia kũgoca. Rĩu tumĩte iria iriku, na ndũkanatongorio ũkĩina rwĩmbo nĩ mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Na nyĩmbo ici no cio mũinaga cia ndemano, kũu ũmwe kũu ũrĩa ũngĩ kũu ũrĩa ũngĩ kũu, kana cia kũiguithia mũndũ ũru. Rwĩmbo nĩ rũrĩ ũrutani waruo na nĩ rũrĩ hinya waruo. Na onawe ona ũtoĩ kũina, ũkĩina tarĩ ũkĩina ũtarĩ, nĩ kũrĩ andũ moigaga matikĩrĩ thauti, no nĩ ũhotaga gũtamũka ciugo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thauti, mũndũ ũhotaga gũtamũka ciugo. Mwathani arogocwo mũno, tondũ rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩ rwa kwambararia Ngai, ti thauti mũno, onokorwo thauti Ngai no akĩheanaga, no nĩ ciugo icio irabatarania cia kwambararia Ngai. Na nyĩmbo na thaburi ikoragwo ci cia kũgoca Ngai. Tarĩu thaburi ya 100, anĩrĩrai Jehova mũkenete. Bwana asifiwe sana. Tũrore rwĩmbo rũu rwa thaburi ya 100, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrũĩ mũno. Ĩno anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Bwana asifiwe sana. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkani mbere yake mũgĩkũngũyagia. Mũke mbere ya Jehova mũgĩkũngũyagia. Na mũkerwo atĩa? Menyai Jehova atĩ nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, na ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Ũkerwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩingĩra thĩinĩ wa kuma thaburi 100, ũhoro wa kũgoca ingĩ haha tigane nayo. Taingĩra thaburi 111, gocai Jehova, ngũcokerie Jehova ngatho na ngoro yakwa yothe, ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru, ona kĩũngano-inĩ. Ũguo ũgũcokeria Jehova Ngai na nyĩmbo na thaburi, wĩ kĩũngano-inĩ, rĩrĩa wĩ wiki, Mwathani arogocwo, na wĩ ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru, nĩ kũraha ũraraha mawĩko ma Ngai, nĩ kwambararia ũrambararia mawĩko ma Ngai. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire rwĩmbo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nyĩmbo nyingĩ tũgũciona thĩinĩ wa thaburi, nĩgetha andũ othe mataũkwo na andũ othe manyite. Haya, ũgakĩambararia Jehova. Mawĩko ma Jehova rĩ nĩ manene mũno, nĩ magwĩcũranagio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra ona thĩinĩ wa thaburi 112, gocai Jehova, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra o mũno nĩ ũndũ wa maathani make. Ona waingĩra 113 nĩ ithiĩte ibuatanĩte, gocai Jehova, mũgocei ndungata ici cia Jehova, kĩgocai rĩtwa rĩa Jehova. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrotũũra rĩgathagwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Waingĩra thaburi 116, nĩ nyenda Jehova tondũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa, agakĩigua ngĩmũthaitha, kuona nĩ anyinamĩrĩirie gũtũ rĩ, tondũ ũcio matukũ makwa mothe nĩwe ndĩrĩthathayagia.
macio mothe icio ciothe ni nyimbo. Bwana asifiwe sana. Ukaingira Thaburi 1:17 na niyo ikoragwo ihana ta inyinyi muno thiini wa Thaburi. Kigocei Jehova inyue nduriri muri inyuothe, kuraha mumurahe inyue andu a iruka ciothe, tondu utugi wake ni kuneneha utunenehagira, naguo uhoro wa Jehova o uguo uri wa ma ni wa tene na tene. Gocai Jehova. Reke ngwe ni handu hangi tukugocera Jehova. Bwana asifiwe sana. Uguo nyimbo ici ni irathie na Thaburi ikoragwo igaitwo icunji cigana, icunji 5. Ingira thiini wa Thaburi 135. Gocai Jehova, gocai ritwa ria Jehova, mugocei inyue ndungata ici cia Jehova. Rwimbo ruru rungigukira ona ringi ni ufuatithanagia ciugo uteithitio ni Roho Mutheru, no rwimbo rukoragwo rwi thiini muno, ukoragwo githathaia Ngai, ukoragwo kiambararia Ngai, na kaingi nyimbo ici Daudi agocaga githaka riria aragiana na nyamu, riria aragiana na nduba, riria wiki ikaritie githaka akagoca Ngai muno. Nikio ona nyimbo nyingi igukagira riria wi wiki. By the way, andu makinegenaga ndungiukirwo ni rwimbo unless gukorwo ni kuhunjio kurahunjio. Ndumiriri iri iraheanwo iringane na maundu maria Ngai arakuministera. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa rwimbo rwainirwo rweru matu-ini ni athuri a 40 na gutari mundu ungihota kuruina kana kurwaria, no rwage gutaukika, no Roho Mutheru ni arutaukagwo. Tariu ni kuri mundu urotaga akiina, ukarota winite utuku mugimo thathaitie Ngai, thathaitie Ngai, ugukira ni uriganirwo. Na by the way, hindi urarota ukigoca Ngai ni undu wa bata muno. Ukoragwo utumirwo muraika wa gikeno, tondu handu ha kurota na matuhuhu kaba kurota ugigoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri marotaga makihunjia mahunjitie muno, githi to kuri makirotaga makiia, githi to gukiri makirotaga na spiritual husband na spiritual wife, na macio mothe ni tukirorete. Bwana asifiwe sana. Githi to kuri magikoragwo maigongona-ini cia masturbation, maundu maria Ngai athuire. Ngai witu ni mwihokeku. No ungikora kigoco-ini kia rwimbo rweru tigane haria ringi mundu ndakoragwo akimenya, ni wega kururekodi. Kuma haha uhoro wa rwimbo no ngirora ndathi ndorete uguo highlightete uguo tondu kundu guku kuingi ni tugithomete. Goca Thaburi 146. Gocai Jehova we ngoro yakwa ri, goca Jehova. Nona no kugoca na Thaburi ino no iri na kundu gwa guthathaia. Thathaia Jehova. Icio ni ikundi iria cie thiini wa nyimbo cie thiini wa Thaburi. Ni hari nyimbo cie thiini wa Thaburi ni ngukugoca Ngai, ni ngukwambararia Jehova rogathwo, o we ndumba yakwa ya ihiga. Bwana asifiwe sana. Uguo rwimbo ruru no rwage gutaukika wega tiga rutaurirwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Na muigwi Johana ona gutiandikitwo Mwathani arogocwo. Rwimbo ruria rukuru rwari ruri kubega, no rwimbo rweru rwitunui-ini twa andu aya. Bwana asifiwe sana. Ni ukoraga mundu akiina nyimbo kiroto-ini ni ariganirwo, na umenyerere muno gikoni rariganirwo ni rwimbo kiroto-ini, ona kiroto ngirota na kioneki ungiona ndungiririkana. Nitwaiguanira. Bwana asifiwe sana. Andu a nyimbo ngwiciria ni mwaigua. Uguo rwimbo ni rukaga no ngirwo rucokere ndungihota kurucokera. Rwimbo ni ruinagwo matu-ini maku ona ukaigua hena rwimbo rurakuministera muno, no ngirwo ucokere rwimbo ruu ruria rugukuministagira ndungiuga. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ Ngai. Ona nĩ ũiguaga ngoro thĩiniĩ wĩna mũgambo ũrakwarĩria wa rwĩmbo, no kaigua wĩna husuni nyingĩ mũno, no kaigua rwĩmbo rũu rũkũministĩire ngoro, ona ũrenda no ũrũcokere mũthenya mũgima. Na gũcokera rwĩmbo tiga nĩ andũ marigagwo, ainithia arĩa mainithagia. Ũkoraga nĩ harĩ rwĩmbo mũngĩinwo na mũine rwĩmbo rũmwe ithaa rĩmwe na rĩrwaharũrũkia presence ya Ngai, wacenjia ĩkora. Ainithia ti aingĩ makũranaga tondũ metĩkĩtie kũinamĩrio nĩ kũinithia nyĩmbo 850 rwa kũingĩra na rwa kuma rũtarĩ ho. No nĩ kũrĩ rwĩmbo rũngĩinwo ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, rwĩmbo rũu na rwacokerwo ibungo maita maingĩ, ũgakora rwĩmbo rũu no rũraharũrũkia presence ya Ngai, no rũrarekereria hinya wa Ngai, tondũ rwĩmbo, kĩheo kĩa rwĩmbo kĩheanagĩrwo igũrũ. Na nĩho maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 17. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtakoragwo ũheanĩirwo igũrũ ariũ na ithe witũ. Tahumbũrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria 18 na ũnjĩra nĩ namba cigana cia gũtara. Iroto ũkĩrota na rwĩmbo no ũndũ ũmwe na andũ arĩa marotaga makaheo maandĩko, makerwo thiĩ ũthome ibuku rĩna, thiĩ ũthome kiugo kĩna. Na wokĩra gũthoma kaingĩ ndũhiũha kwamba gũtaũkwo. Nĩ ndirikanaga rĩa mbere niĩ kũrota na maandĩko, ndoririe my aunt, sister ya 1374, sawa, thank you nimo, sister ya my mom. Ngĩmwĩra niĩ ndotire na maandĩko thĩinĩ wa Isaia 61, ona ndiamenyete nĩ atĩa eroiga. Bwana asifiwe sana. Ndiamenyete ũrĩa eroiga. Ona ndamũthomera, ona njĩtia kĩrĩkanĩro twathiĩ twarora, niĩ ndiamenyire. Ndacokaga kũmenya thutha. Mũtheri ũrĩa ibuku rĩu rĩoigaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Jakubu 1, tareke twambĩrĩrie kamũrĩini ga 17. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũguo maũndũ mothe maheanagĩrwo igũrũ. Ũheani wothe wa iheo umaga igũrũ. Kĩheo gĩa gũtarana kiumaga igũrũ. Kĩheo gĩa kũhunjia kiumaga igũrũ, nĩ Ngai ũheanaga. Kĩheo gĩa kũhoyanĩra kiumaga igũrũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtahereirwo igũrũ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahereirwo igũrũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Tareke nyambe njĩtie tũmaĩ hanini, nĩ ng'arire mũno. Ta twĩkĩre rwĩmbo DJ, njĩtie tũmaĩ. Arĩa nene na arĩa nini
igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ndiracokia ciũria narua muno na ndatengeria ibuku rĩa thaburi muno, ũguo nĩ ngũthi kahora. Ngai amũrathime na mwĩke wega na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, na ngetĩkia Ngai witũ no mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7 atĩ ũheani wothe umaga igũrũ, ũtungata wothe umaga igũrũ, rwĩmbo ruothe nĩ ũhingũragĩrwo njĩra ya rwĩmbo na ũkagĩa na ũguũrio mwerũ wa nyĩmbo. Na ũkĩiguaga aini aingĩ a nyĩmbo gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ Ngai, na nĩ makoragwo na ũguũrio wa thĩinĩ mũno, tondũ tio nĩ Roho Mũtheru ũmaguũragĩria. Tiga nĩ rĩu ciinagwo cia mbeca rĩ, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo ngurunga, kwĩ hĩndĩ nyĩmbo ciagĩragwo kĩrĩma-inĩ. Ũguo rwĩmbo rũrũ no ũremwo nĩ gũtarĩria ũhoro waruo, no Roho wa Ngai no atarĩrie. Mwathani arogocwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũmenya. He hĩndĩ ĩmwe ndaikĩirio ka video ka nyoni ĩraina ta mũndũ, na ndaikĩirio nĩ my bishop Reverend Rachel. Te kanyoni gaka karaina ta mũndũ na andũ marĩhaga mbeca nyingĩ mũno gũthiĩ gũkerorera, no ndũngĩigua ũrĩa karoiga. No Roho wa kũgoca wĩ thĩinĩ wako, na gagakaya ũkaigua na nĩ magaka nĩ kamũndũ, ũkaigua nĩ kaina tena, nĩko kau nĩ koya mbeci. To rwĩmbo nĩ rũheanagwo nĩ Roho Mũtheru, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũgĩthama hau, tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa nyĩmbo, ũhoro wa kũgoca Ngai, tondũ harĩ mũndũ ũririe atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ angĩmenya atĩa ũhoro wa kũgoca Ngai na tofauti nĩ kĩ? Ndiendaga kũnyarara kĩũria na kĩmwe kĩa mũndũ, na ndũngĩũria kĩũria ngũria kĩũria. Nĩ harĩ tofauti ya kũgoca na nĩ harĩ tofauti ya gũthathaiya Ngai. Na gũthathaiya Ngai nĩkuo gũkinyagia mũndũ ũruti-inĩ wa magongona. Kũgoca Ngai nĩkuo horaga, nĩkuo horaga. He mũndũ nderirie atĩrĩrĩ na ngĩona nĩ ahĩngĩka. Rĩrĩa Daudi ainire nguo ciake ikĩohoka rĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ. Kuona ebodi ya mũthamaki nĩ yagwa thĩ, ku yake ya igũrũ gako kana mũcibi ũyũ ũkĩgwa, mũtumia wake akĩmuona, na nĩwe ũbatiĩ nĩ gũthiĩ kũmũrogotera nguo icio, akĩmũthekerera na akĩmũcinũra. Acinũrire presence ya Ngai, ti Daudi arumire. Nĩkĩ we mũthuri mũnene, mũndũ wĩ state house ũraina ta mwana, athatĩire hau? Tondũ nĩ kĩgoco kĩarekereirio igũrũ na kĩgeco gĩũkaga thutha wa gĩkeno. Ngĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, wona maũndũ mamwe magĩthata thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo manyararanĩte, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mairanĩte. Ta rĩu baba wanyu to ũkorwo arĩ mwarimũ na mamu wanyu arĩ mwarimũ, kana baba wanyu arĩ ndagĩtarĩ na mamu wanyu arĩ ndagĩtarĩ, nĩ gũkoragwo na kũirana. Nderirwo nĩ rũĩ ũmwe ndangĩhikia rũya, tondũ arĩ gũkararagia na watho. Watho ugĩte section 2B
stroke A, section A gatiba said na nĩ mũciĩ mũraka nake mũthuri arakwĩra section 7A my learned friend, section B 2A stroke C wathougĩte. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ndũkanae kũira kana ũnyarare, tondũ mũka wa Daudi ti mũrũme anyararire. Ũtungata ũrĩa Daudi atungatagĩra Ngai ihinda rĩu nĩguo anyararire. Ndũkananyarare ũtungata wa mũndũ, ndũkananyarare ũndũ ũrĩa wothe Ngai areki mũndũ arekĩra Ngai, no wĩreherere thĩna. Itanjĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mũtumia wakomaga gĩthũri-inĩ kĩa Daudi na ũrĩa gwathire rĩ, ĩkorwo nĩwe nĩ gũkua na ũhoro ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũgoca Ngai, ũngĩkorwo mũndũ akĩgoca Ngai tiga kũmuorota. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire haha Gĩthũrai thoko, na twakinya ho tukĩigua mũhunjia ũrahunjia. Ngĩra Reverend ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ waigua rwĩmbo rwa Raina? Nĩ waigua nginya ĩri ĩno nĩ yagĩa na presence ya Ngai? Ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai. Ũrĩa nĩ mũhunjia mwĩte, ũrĩa ena koro ya Ngai, ũrĩa ti gũthomera mabuku watho ta Paulo, ũrĩa nĩ gwĩtwo nĩ Ngai, nĩ koro ya Ngai, na koro ya Ngai ndĩringithanagio na ithomo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra mũndũ ta ũrĩa endaga kũnyitĩrĩrwo, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, endaga gũteithio. Ona ndũrabatara kĩndũ kĩngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũnenehagĩra meciria makwa mũno. Ningĩ nĩ njĩrĩgĩte kũrũgama haha ũguo Roysambu, barabara ya kumĩra na Roysambu gũkũ taũni. He my brother wakoragwo area ĩyo, ngĩrũgamia ngari yo hake, ũrĩa nyumĩte no mũkũrũ na niĩ na Karanja no mũkũrũ, nĩwe wĩ thutha wakwa. Ngĩrũgamia ngari nĩgetha njarĩrie my brother harĩa akoragwo. Ngĩhũra thutha handũ haraihu mũno, ngĩona anake erĩ maroka. Ngĩrwo nĩ Ngai meterere, ndũkamahe mbeca, ndũkamahe kĩndũ kĩngĩ, ũmahe tu maĩ ma cuba, maĩ mahehu, tondũ nĩ ndĩhũthĩra ya gũkua ice box na maĩ mahehu. Ngĩthi nĩ ndagĩkorire my brother ndarĩ ho, no ngĩkĩmũria, no ngĩkora ona ti my brother watũmaga ndũgame. Andũ acio magĩũka. Ngaigua thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, andũ aingĩ amahe ngiria ngamarĩa nyama haha, tondũ na inyuĩ no mũheaga, ona tiganĩte rĩu mwĩkĩte atĩ mũtiĩrĩgĩte rĩ kũndũ mahawa cira rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo ndinakũhe ũhoro wa ngiri, ndinakũhe ũhoro wa juice ĩyo ĩ ngari-inĩ, ona ndinakũhe ũhoro wa soda. Ndakwĩra ũmahe maĩ plain, maĩ mahehu na kwarĩte. Andũ acio makĩhĩtũka, athuri aciarĩ anake erĩ, no mwarĩ Mũsudanese mũraihu mũno, ndamũroraga ũguo. No cio ngĩarĩ Mũgĩkũyũ mũkinyaga haha njohero, na ũcio mũkinyaga haha njohero ndaroraga ngona nĩwe mũraihu kwao. Ngĩcoka ice box-inĩ, mathi gũkuhĩrĩria, na tondũ kwarĩ na riũa ngĩmanengera maĩ.
ngimahe mai mundu meri. Bwana asifiwe sana. Ni mutu ikigo-ini no raiga nawe wetereire birthday kinye. Wewe kwenda kuhoerwo andu a Ngai. Mugambo uria uiguire wa mbere ni uriku? Ni wa mai. No ririkana wina kajuici ngari-ini ona wina 500 ungihota kuhe andu acia Ngai. Na woiga urute ngiri iyo Ngai agakwira ndakwira umahe mai matheri. Na nĩ mani ndakimaheire mai na ngimongerera. Ngirwo ni weka wega ni kumongerera. Ndikwenda mahe juici, ndikwenda mahe mbeca. Ngwenda mahe mai makinya kuria marathie tungata. Ngai akinjariria na mugambo, aya ni nie ndithureire. Aya ni nie ndĩĩtĩire na ndikureka magutaũkwo kana makumenye. Tondu mekwambĩrĩria gukwĩra ũhoro wa mahe kaba. We mahema majira mzee, siku moja wewe utatumikia Mungu. Tondu mundu uri kundagia munabii mai niagakundio tu mai na ni akagaya hinya ucio wa unabii. Katigo maandiko maiga thĩinĩ wa Mathayo. Ngiririkana nĩ njĩrirwo nĩ Ngai nĩ ekũhitha kũrĩo. Sio wazee wengi. Ijua ni kali. Manyitire mai macio guo mucundani icio ciakirira maithori. Na ndiũ kuria moimĩte no ni ndaingira ngari ndiendire kumenya mathi nako. Nginya tumai turia tunyuaga ri uheagwo ni Ngai. Uguo uheani wothe wa maundu uheanagwo ni Ngai. Na kiumia kiu kĩarĩanga kĩa mai ndigĩtaga kiumia kĩa mai. Ngĩthiĩ ningĩ kanitha-inĩ njatha-inĩ, niĩ ndikoragwo na mbara na hunjia. Ngĩkorwo hau kanitha-inĩ nja-rĩ, o hau kanitha-inĩ nja-rĩ, he mũndũ woka ngĩti-inĩ ya kanitha, na ũmenye no agirie andũ maingĩre, na rĩngĩ he mũndũ gũkaga cuguri cia kĩambia, nĩwona akirugama kanitha-ini akiambiriria kuhunjia kiugo kia Ngai. Ni ndaiguire ndi wabici kwambiriria kuhunjia, ndeciragia ni kanitha-ini thiini. Ngikora ni arumiana na atumia eri na mwana kana kamwe ka kindu miaka 12 uguo gakahi. Kuhunjia marahunjia makiinaga. Ngirora andu acio ngiona andu aya ni a Ngai. Riu no andu njatha-ini metereire mone ngimoibuthura itanjira mundu roka kuhunjiria kuiga ndunyu mbere yaku ya indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Andu riria monire geti ni yahingurwo na ni kuma ndiroima. Bwana asifiwe sana. Ngĩruta ngari, ngĩpaki ngari, ona rĩu makĩmaka tondũ nĩ moĩ ũcio nĩ kanitha, ũyũ woima no akorwo nĩwe pastor wa kũu, nĩwe bishop wa kũu. Ngĩgĩra itĩ thĩinĩ wa kanitha. Ngĩra mũndũ wa wĩra kuua itĩ ici, igĩra mũndũ ũyũ haha na hunjia mũikarĩte thĩ, ũcoke ũingĩre wabici ũthiĩ ũmagĩrĩre tũmaĩ. Makĩgĩrwo tũmaĩ mũndũ twĩrĩ. Mũtungatĩri ũcio akiuga na kũrĩ athuri a kanithega. Ũyũ angĩmenywo nĩ pastor wake ũrĩa areka gũtũhe itĩ. Ũyũ ona no arũgamio gĩtĩ gĩa chairman. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũndũ ũcio mũndũ ũcio areka nĩ ũndũ mwega, ti ũndũ mũũru. Na tiga nĩ makanitha metigĩranaga rĩ, na hunjia gũkagĩa mĩkora rĩ, na gũtigwo kĩũrio rĩ, gũtirĩ macindano wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ ndũraga ngwĩraga ũguo, niĩ ndingĩcindana na mũndũ tondũ ũrĩa njĩtĩtwo nĩ njĩtĩtwo na koro yakwa nĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio andũ arĩa metagĩrĩra
andå aya maingatwo andå aya maburugwo already mwene wira ni akuheire revelation akwira andå aya ni akwa andå aya ni akwa nini ndekereirie moke haha ucoke wambiririe kurua nao na matumirwo ni mwene wira we ndukubutwo wira kamundu athakaga na bosi yake. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai niwe twandikite nginya andu acio ri ukwaga kumahe giteneke ukwaga kumahe giteneke. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri mokire kuhoya thitima ngimoima na mari na crusade no aigua kiugasa na ni moka kuhoya he kanitha wa PCA we haha kamite eta gwate kahawa ukimira ubuzima man hauja karado mutungatiri ucio mokire na athuri a kanitha twina conference ya thiko inya magiuka magitwira ithi tuguthiururukaga micii kwa micii tukihunjagia twakora mwina conference makiingirio hau makinyuaga cai makinyua kajuisi magikena muno ngimera conference itu ri twina keso muthi hwaini niguo program itu ihana tone Friday ni kurikia turarikia na inyu mukwenda gwika crusade ri makijira ithwi ona tugukaga kwa Bahama twaconoka to tutirambite guthigana itura ngimera mutikwaga kwa Bahama tondu rucio ni Saturday na ithwi tukurikia muthi Friday utuku rucio muhunjie Sunday twarikia service ri thaa 8 ri ithwi tutigakorwo na service muhunjie makirorana magituria tiri makijuria no utuhe thitima ngimera tiga thitima nginya waya cia gutambia thitima mwendare kucio na ndatumire DJ yoyo DJ no amaheire no wathire no amarihirie tondu niki iguru kuri uria rirakwariria andu aya matire na uru andu aya mena thayu andu aya moka na gikeno ungiambiriria kurwa na gikeno kia Ngai ri ungiambiriria kurwa na ugurio wa Ngai ri no uguthira katariwe ndatumire DJ kindu kiria giothe andu acio mekubatara tondu ni andu a Ngai na moka na thayu manengere sifu agiuka wajathaini akihoya itenge muima ukerosa. Bwana asifiwe sana. Tondu undu wothe mundu enaguo ugurio wothe mundu enaguo uheanagirwo iguru rwimbo ruru rwainirwo ni andu aya rwari rwimbo rwogurio uguo no wone andu maraina na andu marikirite no nduraigua ria maroiga to ni nyimbo cia roho mutheru ni nyimbo cia kuguna maroho ni nyimbo cia gutheria meciria ndungihota gutariria wega ona we wanekora hatikaini iyo ona utari na thauti ya kuina huthire kiugo kiu. Bwana asifiwe sana. Uiguaga hena ciugo raruta mwakenio niki andu a Ngai kadoiga atia na ndona kindu kiega ta kureithio na gutongorio ni Ngai. Mundu uyu gwitwo Johana ugurio uyu wothe araguririo ni wa mahinda maria turi. Bwana asifiwe sana. No kiheo giki ahetwo mundu ria nake wagire na revelation ye iheo ici ni Jacob ni sifu wa muthekia sifu dia muheire Ngai itu ni mwega
njugaga uria kuri ona ingithikiriria njigue ngoro yakwa uria eroiga niguo thikagiriria ndiamuheire ite cia kanitha tondu ndaiguire ngoro yakwa ndirenda na ndingĩka ũndũ ndihatĩrĩrie ariũ na ithe witũ na nĩ wega ona ndiĩkaga ũndũ ngũkenia njĩkaga ũndũ ngenie Ngai mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ no ũheo kĩheo kĩa rwĩmbo rũrũ no ndũgecirie niĩ nĩ ngũrũtaũkwo. Ta rĩu inyuĩ mũratũire na rwĩmbo haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio mũgĩgataũkwo nĩ rwĩmbo rũu tondũ mũrũini arũinĩte arikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ nĩ ũgũikaranga nĩ nginya ũthiĩ ikinya gwa ikinya ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ũhoro wa kũgoca Ngai ũhoro wa kwambararia Ngai ũheanagĩrwo igũrũ. Ũhoro wa gũtugana ũheanagĩrwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na noguo wonaga nĩ kũrĩ ũkũheo na kũrĩ ũgwĩtio. No ndũkanende gwĩtio kĩheo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũrĩgĩte nĩ tũkũhutia hanini ũhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka rũgano rwa maheni nĩ rũritaritu. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri. Wakinya hau ũnjĩre. Na nĩ tũthomete nawe ũhoro ũyũ wa mũthamaki wa Egiloni. Na ndĩrenda tũthome hanini thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 3:1. Na rĩrĩ ici nĩcio ndũrĩrĩ iria Jehova atigire kuo kũu ageragia Aisiraeli. Nacio o acio matamenyete ũhoro wothe wake wa mbara iria cia Kanani. Naguo ũndũ ũcio wekirwo ũguo mũno nĩ ũndũ wa njiarwa icio cia Isiraeli kĩũmbe iria ciakorirwo itoĩ ona hanini ũhoro wa kũrũa mbara. Bwana asifiwe sana. Nigetha irutwo ũhoro waguo. Ndũngĩthiĩ ita o rĩothe ũtarĩ mũtarĩrie. Ũguo ona Isiraeli kwĩ hĩndĩ matahotaga kũrũa mbara. Nĩngwenda tũrũe mbara ya maheni niĩ nawe. Reke twambe tũthome. Nacio ndũrĩrĩ icio nĩcio ici nĩ athani arĩa atano a Filisti, ona Kanani othe, ona Azidoni, ona Ahivi arĩa matũũraga kĩrĩma kĩa Lebanoni, kũu kĩrĩma kĩa Bali Herimoni, o nginya itonyero-inĩ rĩa Hamathu. Nao acio magĩtigwo nĩ ũndũ wa kũgeria Isiraeli kũmenywo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Jehova marĩa athire maithe mao na kanua ka Musa. Kũgerio kana we nĩ ũrĩiguaga maathani ma Ngai. Kũmenywo ũgerio tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ. Ũmenywo kana nĩ ũrĩiguaga na kana nĩ ũrĩhingagia maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana.
Na nĩ maathani marĩkũ? Nĩ marĩa Ngai aririe na kanua ka Musa. Maathani ma Ngai nĩ maigana. Ta nĩ twandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe haha mothe. Bwana asifiwe sana. Na methini wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, na nĩ macokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews, na nĩ macokeretwo nĩ ngorora hau hangĩ kendige kuga. Bwana asifiwe sana. Nao acio magĩtigwo nĩ ũndũ wa kũgeria Isiraeli, nigetha kũmenywo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Jehova. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa kũgerio, nĩ nguonaga ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie no tũrĩhĩtũka kĩgerio. Ithuothe tũkoragwo twĩtĩkĩtie tũtiĩgwa kĩgerio. No nĩ kũgerio tũragerio tũrorwo kana nĩ tũkũhota kũigua maathani ma Jehova. Nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa Ngai atwathĩte ariũ na ithe witũ. Maathani maya Ngai amanengeranire na kanua ka Musa, no marĩ ma kũgeria Mũisiraeli. Bwana asifiwe sana. Marĩ ma kũgeria Mũisiraeli kũmenyeke kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, nĩ marĩiguaga mawĩko ma Ngai. Tondũ Mũisiraeli haha nĩ twathoma twerwo matingĩathire mbara, tondũ gũtirĩ ũndũ makoragwo moĩ wa gũthiĩ kũrũa mbara, tondũ matiatarĩirio na matiamenyete ũhoro wa mũrũĩre wa mbara. Mbara iria tũraigĩra thĩinĩ wayo rĩ, nĩ tũkũhota kũũmĩrĩria ariũ na ithe witũ. Nĩ tũrĩiguaga maathani ma Jehova tũkamameria me mothe ũrĩa maandĩko matwĩrĩte. Johana ameririe kĩ? Bwana asifiwe sana. Gekanua gacamaga kĩ? No gakinya ndaga kahana kĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ kũigua maathani ma Jehova. Tondũ twaremwo nĩ kũigua maathani maya ma Ngai, twaremwo nĩ kũrũmĩrĩra maathani maya ma Ngai, tũtingĩra mbara-inĩ ya ũhonokio, tondũ tũtirĩ atarĩrie nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mbara ĩhana, ũrĩa mbara ĩtariĩ, ũrĩa mbara ĩgũikara na ũrĩa mbara ĩkũrũo. Angĩkorwo thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũramenyeka matigirwo nĩ ũndũ wa kũgerio, marorwo kana nĩ marĩiguaga maathani ma Ngai, marorwo kana nĩ marĩiguaga kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ-rĩ nĩ tũkũigua ũhoro ũrĩa tũkũrutwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ mũrĩiguaga, nĩ mũkũnyita mohoro marĩa mũgũthomithio ariũ na ithe witũ. Nĩ mũkũingĩra mbara-inĩ ĩno mwĩharĩirie gũte nginya ciara cianyu, mwĩharĩirie nginya gũtemwo matũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũigua kiugo kĩa Ngai na mũkĩrũmĩrĩra ũrĩa gĩtariĩ, tondũ tũrorete kũingĩra kĩrĩa-inĩ kĩa maheni. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtũrania na Akaanani na Ahiti na Amori na Perisi na Hivi ona Jebusi, nacio igĩgĩtwara airĩtu ao matuĩke aka acio, onao airĩtu acio cio nyene ikimanengera ariũ a andũ acio, nacio ciana cia Isiraeli igĩgĩtungatĩra ngai ciao. Andũ nĩ mahĩngĩcwo meciria, nĩ mambĩrĩria kũhikithania ciana na mĩhĩrĩga ĩno ndũrĩrĩ ici mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ mambĩrĩria kũhikithania na kĩao, nĩ mambĩrĩria kũhikithania airĩtu ao, na magĩcoka magĩtahwo nĩ ndũrĩrĩ ici magĩtungatĩra ngai ciao. Nĩ tũkũhota kuma ũtungata-inĩ wa ndamathia nawe wĩharĩrie kũnyagirwo. Ndũkae kũhenania, ndũkae gwĩtĩkĩria thĩna kana guoya. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, mũgambo wake wa mbere waiguirwo nĩ andũ 32,000, 32,000 people. Akĩrwo nĩ amathagathage amarĩrie, magĩcoka andũ 22,000, magĩtigara andũ 10,000.
matigara andũ 10,000 akĩrwo nĩ Ngai rĩu ona aya no aingĩ Gideon thĩinĩ wa ibuku rĩa Tiriri bũrũri o rĩrĩ noho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmaikia kĩgeranio-inĩ rĩ andũ 9,700 makĩhũndũka tondũ nĩo manyuire maĩ na mũnyuĩre wa thĩ, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũkoroku tondũ manyuire maĩ ta ngui, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo rĩ matiathire ita, matiathire mbara, ona nginya Gideon niwe mwenyewe akĩrũthĩrĩria andũ aya 300 akiona nĩ anyinyi nĩ ahĩnju matirĩ iratũ aya matihana na matitarie, nĩ andũ matangĩtĩka. Ita rĩrĩa tũrorete kũingĩra ariũ na ithe witũ rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ, rĩkũhata nginya andũ arĩa marĩ makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kwĩharĩria psychologically nĩgetha ũmenye ona maathani maya maneanagwo nĩgetha magerio ciana cia Isiraeli, maneanagwo nĩgetha magerie Mũisiraeli arorwo kana nĩ ekũhota kũrũmĩrĩra gĩthomo kĩrĩa tũrathoma nĩgetha tũmĩrĩrie mĩtwe na tũmĩrĩrie ngingo. Ona yarengwo ya gwathi ndũramenya kana nĩ ĩrengirwo tondũ we umĩte na ũhoro ũtarĩirio ũhoro waguo. Akorwo nĩ kũregana airĩtu aitũ tũregana airĩtu aitũ, akorwo nĩ kũregana anake aitũ tũregana anake aitũ, tondũ nĩ tũtarĩirio, nĩ tũharĩrĩirio na nĩ tũthagathagetwo arĩ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wega tũmenye atĩ andũ aya manengagĩrwo maathani magerio, manengagĩrwo maathani marorwo kana no mahote gwathĩkĩra Ngai. We no ũhote gwathĩkĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩndĩrenda wĩthagathage, ndũkahenanie. Ngoro yaku nĩ ũĩ kũrĩa ũngĩtobora na kũrĩa ũtangĩtobora. Ũmũthĩ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo rũcinĩ, na he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩ ndinona rĩtwa rĩake, ndandĩkĩte rĩtwa, anjĩra korwo andũ no mataũkwo, na nĩ ngũhũthia message ĩno, korwo andũ no mataũkwo ũhoro ũrĩa ũkoragwo ho na ũrĩa mũkoragwo naguo mwĩna mũtumia waku, korwo andũ no mataũkwo na mamenye ũhoro ũrĩa mũkoragwo naguo we hamwe na mũtumia waku, andũ no makene. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ ndamĩthoma tondũ nĩ kũhutĩtie ũhoro wa maheni. Kĩrĩa gĩkuo kĩingĩ nĩ maheni na andũ kũbĩki Ngai. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte na akandĩka na capital letter, andũ kũbĩki Ngai, andũ nĩ marabĩki Ngai. Ũguo korwo andũ no metĩkĩre kũrutĩka no matige kũbĩki Ngai, na agakĩngwetera ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, gũtigana nakuo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ Ngai abĩkaga, ndikwenda kũmenya, ndikwenda kũũria mũno. Bwana asifiwe sana. Aroiga ũguo ugire ũhoro wa maheni no gũtũthomithirie ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ nyonire arĩ ũndũ mwega andũ marutwo ũhoro wa maheni nĩgetha na marũgama kĩgongona-inĩ matige kũbĩki Ngai.
Anjĩra nĩ athikĩrĩirie na nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha. Nĩ athire kũhunjia ũhoro wa Perigamo kwao akĩingatwo kanitha na agĩkĩrwo ciugo iria akĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo arekĩra ũhoro wa maheni hinya, andũ mathomithio mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ mathomithio na mamenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tareke ngwĩre Satino njĩkĩrĩte nĩ yakwa, no toyo yathondeketwo. Nĩ kũhũthĩire ũthiĩ ũtũngane na mũndũ ũngĩ tayo, wĩna tayo. Ndũkuga ũrĩa nĩ gĩthirĩ wa nding'ũri, ũkuga ũrĩa nĩ cati ĩna ta ya gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe, no kĩrĩa kĩragia andũ nĩ maheni. Na ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya noguo ndĩroiga tiguo, ũguo ndĩreka tiguo. Aya mareheirwo maathani nĩgetha magerio, marorwo kana no mahote. Ngoria atĩ nĩ ũkũhota. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota, nĩ ũkũmĩrĩria mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ona tũgĩthoma ũhoro wa makanitha mũgwanja-rĩ, ithe to ndakwĩrire nĩ tũgũthoma ũhoro wa Perigamo. Tareke ngwĩre maheni mambĩrĩirie nawe, na ũhonoke ũmũthĩ ũtige kũhenia ngoro yaku, ũtige kũhenia ngoro yaku ona meciria maku. Ũtue matua mega meciria-inĩ, ũtue matua mega ngoro-inĩ ona mwĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩgeranio gĩkĩ tũreheirwo rekei tũhĩtũke. Ithuĩ nĩ tũkũhota kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩkũhota, meciria maitũ nĩ mekũhota, ngoro citũ nĩ ikũhota. Nĩ tũgũtuĩkania mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ũmenye andũ aya magũire kĩgerio kĩa Ngai nginya makĩnengerana airĩtu wao kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ũguo wagwa kĩgeranio kĩa Ngai ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma ndũrĩrĩ, ũgwĩkora wĩ moko-inĩ ma Kalidei, nĩ tondũ wa kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ tũkĩgweta ũhoro wa maheni andũ aingĩ megũcoka harĩa mũgũnda wa Edeni, ũrĩa nyoka yahenirie mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na wambĩrĩrie kũnjĩra maheni nĩ makĩmerera. Na ngwĩre ũndũ wa maheni ndwĩkagwo deliverance maheni, niwe wĩĩkaga, niwe wĩĩkaga deliverance. Ũkauga na rĩu nĩ ngũcenjia, no cokaga ũgĩkinya harĩa ũkariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũgacokererwo gĩko kĩrĩa uma nakĩo. Ngwĩre kaũndũ kangĩ kanini mũno ka maheni. Maheni me cama mũno na nĩ mabuatagwo nĩ kĩndũ 75% ya andũ arĩa maragũthikĩrĩria. Maheni me cama, me cama mũno. Bwana asifiwe sana. Eni ona ũhoro wa Anania ũkĩrĩ o hau twakĩrwo nĩ. Bwana asifiwe sana. Kaũndũ kangĩ ka gatatũ ka maheni, nĩgetha tũkĩambĩrĩria ũkorwo wĩ prepared, mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa kũhenanĩtie, tondũ maheni matirĩ ma. Ithe ndiakwĩrire ona ta niĩ kũhenania
date ya guciarwo ona umuthi uyu ona hindi iyo ndamwira ndoimire guku ngithi gutwara ID handu ngiurio date ndiririkanaga tondu ndienda kuga 10 tondu tiyo ikibande-ini maheni mundu ni ariganagirwo ta nie ndiganagirwo hindi ona tau ndiraririkana date iyo ikibande-ini tondu tiyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega. Wi hau na no wende kunengera muturire waku kuri Mwathani. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo. Ndahoya uthambie na utherie na uhonokie. Tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo. Uriandike ibuku-ini ria kiririkano. Thambia na utherie mawihia na mawaganu makwa. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nigetha hote gukumbura guku thi na gioka nyumbura iguru. Ni tondu wa hinya na uhoti waku andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano. Ni gukumbura guku thi na gioka nyumbura iguru. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu aya mahonoka. Maririkane ona ciana nyinyi. Andika maritwa mao ibuku-ini ria kiririkano. Ndamathiririe Roho Mũtheru wa Ngai nigetha marute na mathomithie maundu maria mamagiriire mothamaki wa Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Wega waku reke maigane. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na Ngai witu amutoranirie na Ngai witu amuhumbe riri wa matu-ini na muigano ni wega wa Ngai. Tugithii na mbere na kuhutia kana guthoma maundu maria Ngai atwihokeire, umenyerere muno ndukae kugwa kigeranio na ndukae gukorwo wi kigeranio ta giki kiageragio andu aya. Riria nguthomaga kiugo giki ni nguonaga andu aingi tugwaga kigeranio haria gitabatie kugwirwo. Uguo ni wega kumenyerera muno tondu aya magwire kigerio magikora manengera na iretu wao, magikora manengera na anake ao, na magikora ni mambiriria kuinamirira ngai cia ndurire icio mugwanja. Bwana asifiwe sana. Uguo ndikwenda twikore tuhatikitwo ni thi tondu ng'aragu no yuke uhatiririo ni thi uhenanie. Bwana asifiwe sana. Na wahenania ni woima orodha-ini ya Ngai. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Wanyona rucio-ini uge ameni, wanjaga uge ameni, na Ngai akugitire na akuhotanire. Muririkane mahoya maitu mari okuo muthenya wa Friday mweri 3 na igongona riria Ngai witu atuhaririirie tugakinya tene tondu igongona tukambiriria tene na Ngai witu ni egututeithia. Undu uria ungi mutikoime mahoya-ini, bara no nyingi, guthinikanio no kuingi, gukirirwo no kuingi, kuorotwo no kuingi, no Ngai witu ni muhotani. Ndaria kirathimo iguru rianyu na ndaria tugi wa Ngai iguru rianyu. Ni hagire na covenant prayers iratongorio ni our mom kuma Saturday. Na ni wega ni tondu no utungata na no ndirakimenya no arakihariria undu ucio. Ngai witu amutugirie na mwike wega na muhothi andu a Ngai mutige guikara na mbia muno cikia ithimu-ini, paybill number-ini, account number-ini ya kanitha, na Ngai amurathime. God bless you.
mwathani gwathani kahotwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bishop